Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Mũthee Kihenjo ũrĩa tũratambũrĩte ta Gizangira agĩka show na mũthoni wa Kĩrumba, show ya canjamũka kũrĩa gwa Kameme FM, na thutha ũcio tũgĩtaũkwo atĩ nĩ abutĩtwo wĩra nĩ akorwo akĩaria, na rita rĩrĩa akĩaria akorwo agĩshare kĩeha gĩake na fellow celebs na also his fans, akiuga atĩ kũrĩ na kaũndũ arenda kũmenyithia na kaũndũ akũmeta makorwo magĩteithia mũndũ ũmwe. Mũthee Kihenjo nĩ atũma ihoya kũrĩ Kikuyu community handũ hothe yarũma makorwo makĩmũnyitĩrĩra na mahoya hamwe na family ya Waweru wa Wanjikũ, mwanake ũkorirwo ũkĩhurũka kũhĩtũkĩra mũtino mũru wa barabara, na akĩririkana mũtũrĩre wa mwanake ũcio nĩ akorwo akiuga atĩ nĩ mwanake ũranyitĩrĩire bũrũri ũyũ na njĩra nene mũno, makĩria mwaka mũhĩtũku wa 2022 hĩndĩ ya FIFA World Cup kũrĩa Qatar, na nĩ kaũndũ gakorwo gagĩgwetwo nĩ arĩa makorwo magĩcakaya gĩkuũ kĩa mwanake ũyũ ũroĩkaine na rĩtwa rĩngĩ ta Machete. Mũthee Kihenjo arekereria ndũmĩrĩri ĩno akiuga andũ aitũ njama ĩno ĩrarĩ ya bata mũno mũtũrĩre-inĩ witũ, akamera nĩ tũcamanie gwa kũng'ũ kĩnyũmba tũmũhe gĩtĩo kĩa mũico. Akorwo akiuga rest in peace Steve Waweru wa Wanjikũ aka Machete, na akorwo agĩtiga namba ĩrĩa arakĩenda andũ makorwo magĩtũma ũteithio wao, na nĩ mwanake wakorwo agĩcakayo nĩ andũ aingĩ ta ũrĩa ũrona in these comments, na makorwo makĩmũcakaya makiuga atĩ nĩ arakorirwo arĩ group 6 kũrĩa Portugal anthem team hĩndĩ ya Qatar FIFA World Cup mwaka mũhĩtũku, na andũ aingĩ makorwo makĩmũcakaya nĩ ũndũ wa wĩra mũnene aragĩkorirwo akĩrutĩra bũrũri ũyũ. Tũgathiĩ na mbere gũtũma ndũmĩrĩri citũ cia pole, make sure nĩ subscribe na ũga turn on your notification nĩguo twagĩ post video ĩgagũkinyĩra. Tũcemanie na our next one.